Ũngĩgweta rĩtwa Mbogo wa mataĩri thĩinĩ wa itũra rĩa Waithaka, ona ũrĩa kana kanini no ũkũnyitwo guoko nginya gwake mũciĩ, nĩ amu wĩra wake nĩ ũmũhaithĩtie rĩtwa ta ndegwa ndũi. Patrick Mbogo oĩkaine mũno na gũtura metha, itĩ, indo cia mĩgemio ta nyoni, o ũndũ ũmwe na iria ũngĩkũrĩria mahũa ma kũgemia nyũmba, maya mothe agĩkinyanĩria kũgerera taĩri cia ngari. Ũthiaga garaji kana harĩa gũthiaga gũcenjerio mataĩri, ũgakora mataĩri maiganĩrĩirwo igũrũ. Mũndũ ũcio ndarĩ na ũndũ angĩka namo, na wamũria maya ũgĩka atĩa namo rĩ, ndangĩkũhe any idea ũrĩa angĩka namo. No niĩ ngĩũka na ngĩciria ũhoro wamo mũno. Mbogo wĩra wake ũrĩa athomeire nĩ wa ati na wanamũhotithia kũruta nginya nja ya bũrũri. No agĩcoka gũkũ bũrũri-inĩ, okire atuĩte itua. Ngiuma kũu ngĩũka na materials cia art. Oimire mwaka ũrĩkũ? 22 7 to 8 ago. Ngĩũka ngĩambia wĩra wakwa wa glass engraving gũkũ. Bado no ndĩwĩkaga. No as an artist, nĩ maũndũ maingĩ mũno nature ĩratũ provide na indo nyingĩ mũno ũngĩhũthĩra gũthondeka kĩndũ, artifacts and any other thing. Na tondũ ti taĩri ciothe ihũthĩkaga, nĩ aratũtarĩria iria ciendekanaga na kũrĩa arutaga. Thia kũrĩ andũ arĩa mathondekaga nduthi. Mataĩri marĩa worn out makanyenderia at a reasonable price. No nginyagia ũkorwo wĩna bargaining power. Aratwĩra ũyũ ti wĩra mũhũthũ, tondũ kũrenga taĩri na kũmĩtua kĩndũ kĩngĩendeka ti ũhoro wa itherũ, no ĩndĩ nĩ harabatarania mathabu. Ũgĩkũnjũra taĩri ĩno kũmĩka inside out, hakorwo hara need manpower, hara need mũndũ wĩna hinya, tondũ itangĩmĩkũnjũra inside out ũguo kĩrĩcokanagĩrĩra thĩinĩ ũguo. O harĩ gĩtĩ kĩmwe Mbogo agũturagĩra na gatagatĩ ga kuma ciringi 5,000 nginya ciringi 6,000, nacio indo ingĩ ta metha agagũthondekera na kuma ciringi 6,500. Thoko nene ya indo ici nĩ kũheo oda nĩ andũ, o ũndũ ũmwe na gũtwara cienderio-inĩ iria ithiagwo mũno nĩ agendi. Gũtirĩ wĩra ũtarĩ nditi ciaguo kana moritũ, amu nĩcio thogora o ũndũ ũmwe na umithio. Marĩa manene wĩra-inĩ wa Mbogo nĩ maya. Nĩ hectic. Nĩrenda mũndũ very careful, mũndũ ũramenya ũrĩa areka. Ĩno ndũngĩũka ũtinio ũguo, ũmenye wa icio no twaya tũu na find kĩrĩa particles to dust tũu nĩ tũrakũrũgĩrĩra. No na agĩkaga macio mothe, kiugo kĩrĩa aratũtiga nakĩo nĩ gĩkĩ. Andũ nĩ matige kuga gũtirĩ mawĩra. Ngai atũhete hakiri cia gwĩciria, na ũngĩciria deep, you can conquer the world. Kuma kũrĩ magũrũ ma ngari marĩa metagwo taĩri nginya ũthondeki wa indo marĩro ta ici, hau niho wĩra wa Mbogo ũkinyĩte. Na aroiga kĩrĩa kĩ bata nĩ moko maku na hakiri ciaku, amu kĩrĩa kĩngĩkũhe irio cia o mũthenya kũraringana na harĩa hinya wa meciria maku ũgũgũkinyia. Mũigai wa Gathũngũ, Kameme TV Wonjoria, kuma itũra rĩa Kagira thĩinĩ wa kaunti ya Nairobi.